Ruhonge rwa ukuini rwa keri hari maundu maria macangagira uthukia wa riera ria ritumaga kuyona urugari mukiruku bururi-ini na ndogo ya nduthi cia vetro ihoceirie maundu-ini maria macungiriirie kugia na ndereti ya kwitira na ucenjia wa riera. Ici ni ng'ano cia nduthi. Ria mutwarithia wa nduthi ari mihango-ini ya o muthenya. Huyu Yesu wangu yeye anaweza. Akoragwo ari ugwati-ini munene wa kuuia ndogo nduru iria muigaga hatikaini ya mirimu ngurani, ndogo kuma kuri ngari, nduthi na iganda kuria matuikanagia o muthenya, ikiguciriria bata wa kiria kingituma makoro mari muhari-ini wa mbere gwikira kirore mendekithia o mothe megi utheru wa riera. Turona bata munene wa kunyita itemi ni undu wa utheru wa riera. Ona ungiruthiriria haria tuhandite nginya miti iria ni andu a nduthi haha mahandite miti ni undu wa utheru wa riera. Koguo na nduthi ino ya thitima ni undu wa guthiaga barabara ukihuragwo ni ndogo. Ni turona thirikari tereka wega muno, ona ngirehe ngari ciothe ituike cia thitima ithuĩ no tukene nigetha tukahuhagia riera ritheru, tondu ithuĩ ndio tutuikaga affected thiini wa githuri na kaingĩ turwaraga pneumonia, kaingĩ turaga tugithiaga thibitari. Ringana uria ndironire kigomano giki kirari kuo kia Africa Climate Summit kirari kiega tondu kirokite gutonia uria future rathie gicenjagia. Tumie uhoro wa kuhuthira maguta tuigire uhoro wa electric. Riu ni Vision 2030 irakinyanira twamithomaga mabuku-ini no riu ni kuona turona igioka kuhinga. Agenda ya andu a nduthi ni raigirwo gacumbire andu wa mbere uhoro wigie ucenjia wa riera. Nduthi ici cia vetro ni irathukagia riera muno mwena wa mitogere, koguo ni irathukagia riera. Koguo kigomano kiu ni turahopu ni gigucenjia sector-ini, ni gucenjia mwena wa nduthi, ni kirateithirie hanene hari atwarithia nduthi tondu ndona hindi ya tuge nduthi teno gwa electronic ndire na inegene yani irathie ona yani no uhurire ho nietha tondu na inegene riu riingi muno. Uki wa nduthi cia thitima bururi-ini ukinyaniirie kiroto kia miaka miingi kigi utheri wa riera. Mubango wa thirikari gwitikiria nduthi ici bururi-ini ni ikinya inene hari gukinyaniria matanya ma bururi, na umuthi uyu nduthi itanyihire 100,000 cia thitima ni irikitie kurika bururi-ini. No nginyegerie gutuhuthiri maundu mamwe ma nduthi yo matuguithirie bei, matuguithiria bei macoke magerie kana no mahote kumithondeka undu irathie ikinjicanjaga ikorwo ni regisaji toria ngari iguthiaga thi ikenjicanji kumanagia riu hau ni wega muno nako ni gukuithio mundu arakuithio ukuithio itai na bei ya iguru muno. Na undu ungi naguo uri ingiuria ni ati kana ici cia maguta no cihote guthondekwo cituike ta icio. Kwa mfano mimi nakaa Mlolongo na kibarua na kifanya hapa Isli. Sasa ukilinganisha zile kilomita za kutoka Mlolongo mpaka hapa tayari nimekula karibu zaidi ya 20 kilomita 20. Sasa nikiongeza zile 20 ambazo nitatoka hapa tena nikirudi kwangu, hizo ni 40, ambapo hiyo pikipiki kama ina uwezo wa kwenda kilomita 100 tayari kilomita 40 nishaziaribu. Atwarithia nduthi marenda thirikari yarire mitaratara miandanduku ya kuringia atwarithia murimo ungi na gutigirira ati gutinagia na mathenya itanya riri gikinyanirio. No wega thirikari ingirie maundu macio na matunyitirire wega, mundu ndangihota kugura nduthi ino ya electric ahote kumigura na thogora wa thi kana aone andu akeho roni. Uguo ni ngenete tondu uhoro ucio wa climate guoka ni uhoro wa inegene ni rambe kanyihia noise pollution, tondu uhoro wa nduthi gutindaga bara ikigamba inegene ni riguthira. Ona kuri uguo maruga mubango uyu no uratungio mihinga ta unyihu wa mwaki wa betri na ceceni cia gwikirira nduthi ici mwaki ni ngunderu. Sasa nataka nichukue hii pikipiki, nitatumia nini ama nitaenda wapi ama wataniitisha nini, documents gani, alafu nichukue hii pikipiki? Ni message nduthi ino ikorwo ati no irute na thitima na no irute na maguta, kana mogere betri iyo yakwira thia kilomita 80 ithie 150 because betri igiri ithie 300 hau ni hegega. Matanya mana twina mo thaa ici
nĩ kũnyitanĩra na thirikari na tũkahoya thirikari na nyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa gũthomithia atwarithia nduthi ũhoro wa nduthi ici cia thitima. Kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte nduthi ici marauga nĩ njega no irabatara gĩthomo. Kĩrĩa ingĩra andũ nĩ metĩkĩre change, tondũ ũngĩaga gwĩtĩkĩra change nĩ ũkorwo wĩ thutha mũno. Change ĩrĩa ĩkuoĩ na thirikari cia Afrika gũthiĩ ũguo global nĩ tũcenjie ũhoro wa rĩera, na nĩkĩo kĩgomano gĩkĩ kĩrokĩte. Rĩu no njĩre andũ metĩkĩre matige kuga atĩ nduthi ti njega, tondũ ithuĩ tũraria tondũ nĩ tũtwarĩte na tũkona nĩ njega. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ atwarithia a nduthi nĩ magĩa na ũhũthũ wa gũkinyĩra nduthi ici. Thirikari ĩna itanya rĩa kwambĩrĩria kĩganda gĩa gũtura nduthi cia thitima mwena wa Dongo Kundu kaunti-inĩ ya Mombasa. Nĩ yanĩrĩire kweheria magoti ũgũri-inĩ wa nduthi ici, na hamwe na ũguo thogora wa kũmĩgũra ũgatinangio nginyagia ciringi 160 gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kuinĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩa thikũ ithatũ kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩratabanĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũhingũrĩte benji njerũ kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa matuĩte matua ma kũrika thĩinĩ wa gatarũ ka ũcenjia wa rĩera na njĩra ya kũiyũkia nduthi ici cia thitima. Ĩndĩ marauga nĩguo gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ othe ao nĩ marika thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Thirikari ĩrĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũthahũthia mĩtaratara ya gũkinyĩra nduthi ici. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Garissa, Eastleigh, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.